Gĩaka. Halo? Mzee kuma acoka gũkũ mũciĩ nĩ nyonete maumithio maingĩ mũno tondũ kuma twanyitana twanjĩrĩria kũrĩma kũndũ gũkũ reke ndĩkiuge tũtiagaga kĩndũ mũbuko ona tani ndiagaga kĩndũ mũbuko nĩmũrerorera mũkona ũrĩa kwagĩrĩte indo gũkũ ũrĩa tũrĩmĩte reke ndĩkiuge nĩ kwega. Two mĩaka ta 13 ngĩbanga wĩra wa siasa na nĩ wĩra ngoretwo ndĩguĩbete kipaumbele no gũgĩũka kĩũndũ o rĩmwe gĩgĩũka gĩkĩbinga maũndũ acio mothe o tũkinũka kĩibũna kwao gũkĩbingwo gũgĩtuĩka rĩu kinya gũcemania mĩcemanio nĩ irigo koguo niĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndacokire na gũkũ macinani gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndonaga ona ndeciragia kũrĩa ngwambĩrĩria no ndoka gũkũ macinani mwathani nĩ anyonirie njĩra na nĩ ĩno ndĩramĩonire na ndĩrabota kũrĩma mũrĩmĩre ũyũ ngĩmenya ngwambĩrĩria mboga na spinach na hoho na ndũĩ na matunda gũkũ gũtirĩ kĩndũ ndĩtenakĩo ngĩmenya rĩu nĩ ũndũ demand ĩ igũrũ na ngĩtĩki advantage ĩyo.